Ĩyo ngundi ĩgĩkũnja Ratharo. Eh. Ũndũ ũkoragwo ũhana movie. Ĩĩ. Ngundi yeyũĩrĩire ũguo ĩgĩkũnja atĩa. Ũguo. Nona gwĩkũnja ũguo, Ĩĩ. hau ndaikarĩte thĩ nĩ kũhurio ndahuririo. Mm. Ngĩhũgũranio, Ĩĩ. ngĩrorio mũtĩ-inĩ warĩ hau. Mm. Rĩu ndekorire ngiuga maũndũ atĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ. Mhm. Nĩ ndetĩkĩra nĩ ndetĩkĩ. Ndetĩkĩra. Ndekorire nĩ niĩ ũcio town railways, ndekorire ndĩ harĩa ha mũthee Daudi nĩ nĩ njũĩ nĩ ũhoĩ. Ĩĩ. Hau. No rĩu gĩtambaya kĩ mo Kĩ? kĩremba kĩ moko. Mm. Ngundi no ĩkũnje. No ĩkũnjĩte. Na ndĩraria ta kameme kerũ. Andũ Ĩĩ. aitũ maranyona makona ũyũ ti J Cash. Ĩĩ. No niĩ nĩ ndĩramenya niĩ gwĩ kĩndũ ndanyita. Ĩĩ. Niĩ mwenyewe. Ĩĩ. Nĩ nyuma wiki. Ĩĩ. No rĩu aya marona tarĩ ta kũgũrũka. Mm. Rĩu niĩ na ndimenye. Ĩĩ. Agĩtwĩra rĩu ũyũ Mm. gũtirĩ kĩgiria Mm. kĩa mwanake ũyũ wanyu kũhingũrĩrwo kĩ Ĩĩ. State House. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩgi Kĩgiria. Niĩ ngarigwo State House ndagĩra kĩ serious. Mhm. Twakũria mwathani o ta ũrĩa woririo nĩ ndungata yaku Daudi, kaĩ watũtiga tũtarĩ na hinya, tũhonokie nĩ twagũthaitha mwathani, hiũha ũka ũtũteithie, twakũhoya na ngoro mwathani, hiũha. Matukũ nĩ maingĩ ona mĩaka mĩingĩ ĩrĩa tũikarĩte ũri-inĩ, mwathani hiũha ũka ũtũteithie, twakũhoya na ngoro mwathani hiũha. Ndaciarĩirwo thĩ ĩno, ngĩrererwo thĩ ĩno, ndirĩ ũru wa thũkũ itoĩ, mwathani hiũha ũka ũtũteithie, twakũhoya na ngoro mwathani hiũha. Amen. Mũrori wakwa, nĩ ngũkũgeithia na ngeithi icio, andũ wa mwathani o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, nĩ tũgũkũgeithia mũno na tũkwĩre karibu sana thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gitũ gĩkĩ tũikaranagia na mũndũ ũguo tũkaranĩria maũndũ merĩ matiganĩte, na to maũndũ marĩa mena kĩeha, ona to maũndũ marĩa moru, ona to maũndũ marĩa mega, nĩ maũndũ ma mĩthemba yothe tũrĩkoragwo namo channel-inĩ channel-inĩ ĩno na show-inĩ ĩno. O ta ũrĩa ndakwĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩciria nĩ ũraigua o nawe handũ tũrĩ hena karũhuho, ona korwo mũndũ nĩ aiguaga rĩera e haraihu kana e TV-inĩ kana e screen-inĩ yake, no igue rĩera rĩa gũkũ ũrĩa rĩhorerete wega mũno, nĩ rĩhoreru, mũndũ arahuhia ũguo ũkaigua nginya mahũri nĩ moka wega. Na mwena wakwa ũyũ ũngĩ nĩ ndĩrona twĩna mwanake kanda nini mũno, na mwanake ũyũ etagwo Joshua aka, aka J Cash, na ti mwanake as such tondũ nĩ mũthuri, akĩrĩ na mũtumia na kana kamwe, no ũhoro ũcio nĩ egũtũhe makĩria, na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha twaranĩrie nake, tondũ andũ nĩ makoretwo makĩaria ndeto imwe njega cia Joshua na imwe njũru, na ingĩ Joshua reke ngwĩre makaheana ndeto mataramenya nĩ atĩa. Rĩu rĩ, Joshua nĩwe ũrĩkũ? Nĩwe ũyũ. Na J Cash rĩu ũrĩkũ? Nĩwe ũyũ. Nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, ũguo andũ marauga rĩ, nĩguo ĩ kana tiguo? Manyita? Nĩguo. Rĩu ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ Ĩĩ. Na ũcoke ũkĩkĩmwĩra marĩtwa maku, tondũ rĩngĩ ũguo ndatarĩria mwĩroreri no age kũmenya haca nũ. Ĩĩ. Tũcoke rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Mwĩroreri wa mũrata ũyũ wakwa nyendete wĩtagwo Ratharo. Ĩĩ. Nĩndakũgeithia na ngeithi cia thayũ. Mm. Wĩ thayũ? Mhm. Nĩ njũĩ e thayũ. Ĩĩ. Onokorwo thayũ ndũkoragwo wĩ raithi kuoneka. Nĩguo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joshua Mm. Kariuki Ĩĩ. wa Mũirũ kana J Cash. Aha. Andũ arĩa arata akwa aingĩ nĩ manjũĩ ũguo. Okay. Na ndikĩrĩ na kaũru, Ĩĩ. ndĩrĩ o kuo, Mhm. ndĩ mwega. Mm. Ratharo nĩ anjereire gũkũ gĩthaka, Ĩhĩ. nĩ kũndũ kũhoreru, Ĩĩ. onawe ũkaigua ĩ kumbe mĩtĩ no ĩkenie mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Ĩngĩamua gũgũkenia nĩ rĩu ĩgũkenagia na design ĩrĩkũ? Ĩno. Na design ĩyo. Nĩndaigua. Ona ũngĩmĩinĩra Ĩĩ. ĩkene rĩ, Ĩĩ. yambe gũgũtumbuiza na Oh. na design ĩrĩkũ? Eh, Ĩĩ. rĩu ũgaikara rĩu ũkĩiguaga. Eh, wega. Ĩni wĩ sawa na Wĩ ndirĩ na sawa. kaũru. Aha. Na nĩndakena nĩ kũnjerera Ratharo. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Eh, asante. Rĩu J Cash rĩ, niĩ ndagũcera haha nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩũria J Cash, ũhoro wa J Cash nĩ atĩa na Ratharo, we nĩwe nĩwe ũhoro wa kũrinũ makĩria gũtũkĩra. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Na niĩ ndakiuga no nginya ngĩũke J Cash. J Cash ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo kũrĩa itũra rĩa Gĩthĩga. Gĩthĩga. Ĩĩ. Ehe. Kiambu County. Kiambu County, ĩ Kiambu County. Kũu nĩkuo Ũcha, kũu nĩkuo aciari akwa marĩ, kũu nĩkuo kanitha ũrĩa ndatwarirwo rĩ, wĩtagwo Holy Ghost Church of East Africa, Gĩthĩga. Nĩkuo ndabatithĩirio, no ti kũu kĩu Gĩthĩga, ndabatithĩirio kũrĩa mwena wa Shauri. Wa Shauri. Kũrĩa Nyahururu. Ehe. Ĩĩ. Oh, okay. Ĩĩ. Rĩu kũu nĩkuo home. Okay. Ĩĩ. Aha. Ũkũnjũrĩtie gwitũ nĩkũ? Ĩĩ. Kũu nĩkuo gwitũ. Haya, rĩu Josh rĩ, Ehe. tũtikwenda gũtinda tũgĩkĩũria maũndũ maingĩ atĩ wathomeire kũ, warereirwo kũ, tondũ rĩu maũndũ nĩ maingĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa mwĩroreri witũ na concern naguo nĩ atĩrĩrĩ, haha hoka atĩ J Cash nĩ anjia kuoneka te mũtitũ, nĩ anjia kuoneka ai mũndũ ũyũ ũrĩa araria rĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ sawa, mũndũ ũyũ maũndũ marĩa areka rĩ ndarĩ sawa. Gwathire atĩa? Tondũ twakuonaga wĩ mwanake ũrerutĩra wĩra, ũrandancĩra Obedi, ũrandancĩra ũrandanci nyĩmbo, tũgĩcoka rĩrĩ rĩngĩ twagĩcokire gũkũigua gũkuona, tũkonaga mbica rĩngĩ wĩ gĩthaka, tũkonaga video rĩngĩ wĩ andũ makaritukanĩrwo. Ĩĩ. Kwandĩkaga tũũndũ we funny funny Facebook, eh? Ĩĩ. Andũ makarigwo ĩ mwanake ũyũ ũgwĩtwo J Cash rĩ, Ĩĩ. karĩ kĩ na nĩ atĩa arenda kuga? Ĩĩ. What happened? Ĩĩ. Gwathire atĩa rĩu gũkinya atĩ nĩ gwakinya mũthenya na nĩ wamua atĩ rĩu ona nĩ ũgũka haha mũtitũ ũheanage ũhoro, ũgoka ũkandĩka kĩ paragraph kĩnene mũno Facebook, andũ makamaka mũno, makarigwo nĩ atĩa, nĩkĩ gwathire na mbere J Cash? Tũtarĩrie rĩu kuma hau, kuma atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndaikarire thĩ ũguo ngĩona rĩu niĩ rĩ, haha hatirathiĩ wega, kana ngĩona ngwĩka ũũ na ũũ na ũũ. What happened? Eh, nĩ ũndũ mũritũ mũno wekĩkire. Na nĩ ũndũ ingĩtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩmeciria, tondũ ũrĩa gwathire rĩ, ta rĩu rwĩmbo rwa Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu rĩ, he gĩbungo kĩragwo tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene iria weranĩire na tũnua twa anabii atĩ nĩ ũkagarũra meci meciria ma ngoro ciothe matuĩke me metuĩke merũ. Rĩu ũrĩa rĩu gũthiaga rĩ, nĩ meciria, yani ũrĩa rĩu gwathire naniĩ, nĩ meciria makwa magarũrirwo. Nona meciria makagarũrwo, ũrĩa ndĩronaga tarĩ guo rĩ, ngona ngatiguo. Ũrĩa ndĩronaga rĩngĩ ta hwererekeire rĩ, ngaigua nĩ ndagĩa na hinya wa kũwĩka rĩngĩ. Nĩ meciria magarũrirwo. Na kũgarũrwo kwa meciria nĩ kũritũ mũno, tondũ rĩu andũ arĩa mũragĩkoretwo nao rĩ, mekuona tarĩ kũgũrũka wagũrũka. Nona mekuona tarĩ kũgũrũ Kũgũrũka. Kũgũrũka. No nĩ hagĩire na connection ya ũngĩkorwo nĩ ũbuataga ũndũire wa Mũgĩkũyũ, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Tũrĩ Gĩkũyũ. Nĩ ũkũigua nyingĩ hena scenario ya atĩ J Cash nĩ anyitire mbũgũ, anga J Cash anga kĩ. Tũnaigua maũndũ macio mothe. Story icio ciho. Yes, hena scenario ya atĩ J Cash nĩ abiatũkire. Nĩ njũĩ andũ nĩ maugaga Nĩ ũguo. Wagũrũkire. Ĩĩ, no gũtirĩ gũbiatũka kwĩ hau. No rĩu kũringana na ũrĩa meciria makwa magarũrirwo rĩ, na ũrĩa ndonire andũ othe moya ai na mũndũ ũcio, nĩma meciria make rĩu matirĩ sawa. Nginya nĩ ndetĩkĩrire ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ meciria makwa nĩ kũgarũrwo magarũrĩtwo nĩ tondũ wa tha icio cia mũthĩnjĩri mũne Mũnene. Magatuĩka merũ. Na nĩ ndĩroria, angĩkorwo meciria makwa magarũrwo makambi kũnyonithia na kũhe wendo wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa gĩkorinĩ wa mbere, nĩ nguga nĩ sorry mũno, tondũ harĩa meciria makwa magarũrĩirwo rĩ, ũngĩrorera ona mapost makwa rĩ, nĩ ũgũkorwo na post ingĩ cia thoni hau. Ĩ ĩ njarĩtie ũru na andũ. Ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩ mũndũ agĩtahĩkithio, inyuĩ muonaga tarĩ ũru araria, no mũndũ akoragwo akĩrutũrũrwo maũndũ marĩa marendwo maume nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩho ihinda rĩu kana ũndũ ũrĩa ũgũka. Na kĩũndũ kĩa ũnabii na kana kĩa ũrathi nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩkĩoywo na njĩra ĩngĩ tofauti mũno. Ona ũngĩrora arathi arĩa othe tũthomaga ona maandĩko-inĩ, a Isaya, a Danieli, maũndũ marĩa makorwo makĩratha hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kĩndũ we wĩratharo nĩ ũkuona ai nĩ ũgũrũki. Ona mũgo ũyũ witũ ũgwĩtwo mũgo wa gĩbirũ, ũngĩthoma history yake nĩ kuga maũndũ maya rĩu marekĩka thaa ici, tondũ nĩmo aragia hĩndĩ ĩyo rĩ, nginya nĩ athiĩte akehitha onake gĩthaka, tondũ arari maũndũ we aronio biũ, no arĩa arera rĩ, meciria mo matingĩiganĩra meciria-inĩ ma mao. Rĩu ũguo nĩguo gwathire. Ngĩkora atĩ nĩndaingĩra gĩtha Gĩthaka. Tondũ nĩkũrĩ ndanyitũkia kĩheo gĩa Gĩakwa. Kĩa woni wa maũndũ. Na kana ũnabii na kana ũrathi. Nĩ ũhoro onani njikaraga ngĩuga rĩu ai J Cash. Atĩ gwathiĩ atĩ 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 anga kĩanga nĩamũrwo anga atĩ anga ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩu niĩ maũndũ marĩa njaragia nĩ maũndũ niĩ ndĩ 100% sure Ratharo nĩ megwĩkĩka. One. No rĩu matingĩiganĩra meciria-inĩ ma andũ arĩa maranjũĩ hau mbere. Nĩkĩo rĩu maritũhagĩrwo nĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũhoro ũcio. No tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkĩguũragia ũkĩguũragia rĩ, tũrĩ o nawe haha, nĩ ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ai, na kaĩ nĩ ma J Cash hau nĩ atwĩrĩte Kaũndũ ĩ, endaga kuga na hau. kana na kaĩ nĩ ma J Cash hau nĩ ahutĩtie kaũndũ ĩ. Na nĩ ma nĩ kwahinga ũrĩa augĩ, Augĩte. tondũ nĩ gũkũhinga maũndũ maingĩ mũno. Kwaca gĩthomo-inĩ. Na ũndũ wothe ũrĩa ũrekwo thaa ici wa gũcokanĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩkirie kũheo wĩyathi. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ũguo? Ndiũĩ. Kuma rĩrĩa Roho ambĩrĩirie kwamũra gĩthomo gĩkĩ rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ tũrari nawe gĩtirĩ kĩaheo wĩyathi. Gĩkiri kũheo wĩyathi. Nĩwanyita? Na harĩa gĩkũherwo wĩyathi ũguo rĩ, nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa gĩgũkorwo kĩ ũtheri wa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ndiũĩ kana hau no haritũhĩre meciria maku mũno gĩkirie kũheo wĩya Wĩyathi. Tũtigũthiĩ hanene mũno. Ũtonete rĩu rĩ, ona nĩ twambia gũkorwo rĩu nĩ tũrecokanĩrĩria ũguo kĩa must. Ngai we mwenye nĩ ũkwambia gũcokanĩrĩria atĩa? Ũguo kahora. Na ũterĩgĩte kuona gĩthomo kĩnene, weterere gĩthomo kĩrĩa gĩgwĩkĩka anytime soon. Katikati ya siasa ici, gĩkĩ gĩthomo gĩkĩ gi Gĩkĩ gitũ. Tũheo wĩya Wĩyathi. Tũheo wĩyathi. Haya, njũrie atĩrĩrĩ, tũcoke thutha hanini. Gwatukire atĩa tondũ warĩ wĩra? Ũgĩtiga wĩra nĩ kũrota kana nĩ kĩũndũ gĩakumĩrĩire oro ũguo? Mũgarũrĩre ũcio wa meciria rĩ, nĩ kĩroto gĩakumĩrĩire ĩ, nĩ kĩoneki ĩ? Niĩ ti kũrota kana kĩ, ndarutaga wĩra harĩa ICD, harĩa Mombasa Road. Twandĩkĩtwo hau, nĩho twarutaga wĩra wa transport. Nĩ ndirikanaga wega kwarĩ ona Friday, nĩgetha rũciũ mweri ũcio wa October ũthire wa 2020. Nĩ 2020, ĩĩ, wa 2020. October 2020. Kwarĩ Friday. Nĩ twarĩhagwo rũciũ. To yarĩ end month. Ngĩona nĩ ndarĩ thĩ mũno tondũ ndarĩ na icũ mũhuko. Nĩ ndirikanaga wega mũno. Ngĩona icũ rĩrĩ nĩ rĩkũnginyia gĩthũ ithaa rĩrĩ. Kana njĩke ũguo nĩ hora horere ĩ. Gĩthaa gĩthongathonge ĩ. Rush hour ĩkorwo yathi. Yathira. Rush hour ĩkorwo yathira. Nĩgetha ngĩharũke na 50 na nyambate na 50. Haya, he handũ tũhoreraga, he handũ twahoreraga na hau ũguo. Ona thaa ici ingĩgũtwara hau no ngũtware. Ngĩkora nĩ ndaikara ha? Hau. O ngĩciria one two one two maũndũ manjĩgie. Nĩ hĩndĩ ya tũmairio ũguo Ratharo. Na ũrore tũ interview tũrĩa tuothe njoete kana he handũ ngũrũga kaũndũ gaka ndĩrenda gũgũtarĩria thaa ici. Tondũ haha nĩho hagĩire na nganja na andũ, haha nĩho andũ matukanĩirwo mũno. Horerete hau rĩ, ngĩona karatathi kahana ga PK, kaũndũ ũguo. Ngĩrigwo nĩ karatathi karĩkũ gaka. Ngĩkoya atĩa na karĩ ka rangi anga wa mburuu. No karĩ na tũmairio ũguo. Ngĩigua kena tũhiga thĩinĩ. No kaĩ ti ga PK ĩ, niĩ ona ndiũĩ niĩ karĩ gakĩ, no karĩ mũndũ wa PK. Ngĩrigwo ĩ nĩ tũtũ tũu. Ndekĩra guoko wone kĩ, nĩ tũtũ. Ngĩkĩra, ngĩkĩra. Rĩu nĩ kwagĩrĩu na tũmairia. Ngĩkĩra na he kamwe kagũire, hau ndiriganagĩrwo. He kamwe ndirikanaga Kagũire. Ngĩkĩra. Na nĩ twarĩ tũhehu mũno. Ngĩte karatathi. Ngĩciria atĩ hebu ndute toci mũrĩke nĩ tũtũ tũtũ twaheha ũguo. Nĩwona? Ngĩgĩra toci atĩa? No noguo ngĩrĩte toci, meciria makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩkora nĩ mbũgũ iria cia Ũgĩkũyũ ciĩragwo. Nĩ meciria. Ndiugĩte na kanua, meciria. Nĩ ũngĩkora nĩ mbũgũ iria cia Ũgĩkũyũ. Ndakora ona ndiarutire toci ĩyo. Ĩyo ngundi ĩgĩkũnja Ratharo. Ũndũ ũkoragwo ũhana movie. Ngundi yeyũĩrĩire ũguo ĩgĩkũnja atĩa. Ũguo. Nĩwona gwĩkũnja ũguo, hau ndaikarĩte thĩ nĩ kũhurio ndahuririo. Ngĩhũgũranio, ngĩrorio mũtĩ-inĩ warĩ hau. Rĩu ndekorire ngiuga maũndũ atĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ, nĩ ndetĩkĩra nĩ ndetĩkĩ. Ndetĩkĩra. Ngundi ĩhana atĩa? Ũguo. Harabu nĩ ta ndoetwo nĩ kĩũhinya fulani. Niĩ ndaigua nĩ ta ndĩ rĩera igũrũ Ratharo. Serious. Ndaigua nĩ ta ndĩ rĩera igũrũ. Gĩkĩnyitũkia ũguo ta Ndagĩka ĩmwe na nuthu nĩ ta kĩũhinya fulani ũguo, arabu ngĩigua nĩ ndahorera. Nona kũhorera ũguo, kuma hau gũthiĩ harĩa GM stage, ndathire ta mũtego speed. Ndekũrire nĩ ũcio town railways, ndekũrire ndĩ harĩa ha mũthee Daudi, nĩ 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 ũhoĩ hau, no rĩu gĩtambaya kĩmo kĩremba kĩ moko, ngundi no ĩkũnje. No ĩkũnjĩte. Na ndĩraria ta kameme kerũ, andũ aitũ maranyona makona ũyũ ti J Cash, no niĩ nĩ ndĩramenya niĩ gwĩ kĩndũ ndanyita niĩ mwenyewe. Nĩ nyuma wiki, no rĩu aya marona tarĩ ta kũgũrũka. Ngundi nĩ yehinga atĩa? We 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 we, maũndũ ũraria ta kameme kerũ. Na tharo twambe tũiguithanĩrie atĩ ũũ ũrona ngĩkwarĩria frequent ũũ, nĩ frequent kana nĩ fluent? Fluent. Fluent. Ũguo ũrona ngĩkwarĩria fluent ũguo, wa mbere nĩ kĩama. Niĩ ndarĩ stammerer, ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũrigagwo ũyũ ũhoro ũyũ ũraheanwo nĩ J Cash, J Cash ũrĩa ũrarĩ mũhoreri haha, ũtararĩ na maneno maingĩ rĩ. Niĩ ndũire ndĩ stammerer wa piũ. Niĩ ona cukuru nĩ ingĩahũrĩirwo kĩũria njũĩ, no ndikwenda gũtinda ngĩcokanĩria na mwarimũ. Shika mkono. No kaĩ nĩ njũĩ anja nĩ plastered. Ĩĩ, ndikana ndahũrĩirwo rĩtwa plastered, no rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩarĩhĩtire, ndingĩahotire rĩgweta kĩrĩa ingĩaremire. So nyamũ ici ciahũthirie rũrĩmĩ atĩa? Ũguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndaragia ta kameme kerũ na tharo. Nĩ niĩ ũcio. Rĩu nĩ andũ aitũ kũhũra thimũ, ĩ Joshua witũ nĩ agũrũkire, ndaraheka ũhoro, tarĩ atĩa gũthire, ĩ ũyũ ona kĩremba kĩ moko na hena ngundi haha ĩkũnjĩte, arauga anga nĩ anyita kĩndũ ĩ. Macuĩrĩ makwa no akĩmona, niĩ nditũire nyendete gũkorwo ngĩenja njuĩrĩ kuma tene. Wewe ĩ gũgĩtuĩka mũndũ ũcio rĩ, faster faster, arehwo mũciĩ. Ĩ gĩkinyio mũciĩ, story nyingĩ, ngundi no ĩkũnjĩte atĩa? Ũguo. Ai, mũthee wakwa ndora akarigwo nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Hai, no rĩu rĩ, ngundi ĩno ndanyitũkia ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa hakiri ciakwa ciahũraga ũkũndeithia nĩ mũthuri nderoragĩra Njata TV, ndiriganagĩrwo, wetagwo Gĩtaũ. Nĩ aheanaga ũhoro wa ũndũire ũyũ witũ wa Ũgĩkũyũ. Rĩu ndamũthikangagĩrĩria ũguo. Rĩu ndanyitũkirie ũguo rĩ, nĩ tondũ wa meciria marĩa maririo nĩ meciria makwa rĩ, ũgĩkora nĩ mbũgira cia Ũgĩkũyũ. Ndeciririe mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu acaimo witũ nĩ ndameraga niĩ ndwara ikũ kũu na ti kũndũ njũĩ. Ai, nona wa mũthee maraiga mũndũ ũcio arehwo mũciĩ. Ngĩgĩtwarwo mũciĩ. Niĩ ndĩ nyũmba ndĩraria ta kameme, ndĩ nyũmba nĩ horo, nĩ ũhoro. Mũthee nĩwe wanjũririe, Joshua ĩ, kũu ũrenda gũthiĩ gwĩka atĩa? Kĩnjĩra ndĩrenda thiĩ mũthuri ũyũ mũthuri ũcio ahingũre ngundi ĩrĩkũ? Ĩno. Ũka hanini ngũkũhingũ ũka hanini ngũkũhingũra. Mũcai kũnjĩta ũguo rĩ, ngĩigua nyingĩ meciria manjĩra, we nĩ ũĩ nĩ ngoretwo ngĩbuata maũndũ ma ũndũire witũ mũno. He handũ ndathomete atĩrĩrĩ, ũgo wa ma ũkunũragĩrwo mũciĩ. Nona rĩu haha mũthee anjĩra atĩ ũka nĩ niĩ ngũkũhingũra, ngĩigua meciria manjĩra ti nĩma thiĩ kwĩ mũthee waku. Ũgo wa ma ũkunũragĩrwo mũ Mũciĩ. Mũciĩ. Ngĩthiĩ he mũthee, ngĩmũnengera ngundi. Mũthee ona ndacitirainire. Ngundi yarĩ nogu takĩ. Menye ndamĩkũnjĩte ngĩhana ta thaa 5 ũguo. Na Rĩu nĩ hĩndĩ kwarĩ ĩyo curfew. Arakũnjũra thaa cigana? Nĩ mathaa ma thaa 4 irorete 5 ũguo. Hau onaho noni onani ndamenyeire nĩkĩ nĩkĩ nyitũkĩirie naha. Na harĩa. Tũratwarana. Tũgĩkora nĩ tũhiga tũnyororoku mũno. Ona mũthee nĩwe watũtaraga ũũ, one, two, twarĩ tũhiga tũna. Tũnana. Na ũririkane he kamwe kagũi Kagũire. So twarĩ 9. Nĩwona rĩu tũtũ nĩ tũnana, nĩ tuona nĩ tũnyamũ tũnana. Tũkĩũrania hau na mũthee, ĩĩ ũyũ one two, one two, nona harĩa twetĩkanĩrĩirie na mũthee, kĩrĩa twetĩkanĩrĩirie nake, ũka akĩonaga na brother ĩrĩa yao nini ĩtagwo Simon, nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, Simon ndamũona. Simon ũrũgamĩte mbere itũ eroreire atĩa? Ũguo. Makĩona ngundi ĩkĩyoya na tharo na ti kakara, na ũthi mũthenya ũmwe ũmũri kana ndĩrahenania, kuku ĩkĩhinga. Kwĩhinga ũguo rĩ, ngĩarahũka nyingĩ. Ngĩmwĩra mzee, ngundi nĩ yehinga, ndwara ikũ. Kũu. Ndwara kwĩ mũthuri ũrĩa. Hai, no gĩthigithigi atĩa? Matirĩ maretĩkia ũhoro ũcio biũ. Steve, nĩ njũĩ nĩ ũĩ Steve, no baba mũnini agĩũka. Steve ona nĩwe nderire atĩrĩrĩ, Steve, mũthee nĩ ahingũra ngundi ĩno rĩ. Take nawe ũhingũre. Ĩĩ. Thiĩ ũrie Steve. Ĩĩ. Agĩrĩire kuoya kara gaka gakĩrema na gakĩrema. Ĩĩ. Gakĩrema na gakĩrema. Ĩĩ. Gũtinia story short. Ĩĩ. Ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩ finally Ĩĩ. nĩ ndathire kwĩ mũthee mũkũrũ ũrĩa wĩtagwo Daudi. Ĩĩ. Ũcio nĩwe waheire mũthee wakwa go ahead. Ĩĩ. Mũirũ ĩĩ mũtware kũu arenda. Ĩĩ. Tondũ hena ũndũ anga mũthee anga onire niĩ ndiũĩ nĩ atĩa onire. Akiuga nĩ ndwa kwarĩ Ndwarwo. curfew twarĩ bara twĩ iki ũguo na mzai. Ĩĩ. Kakakakaka nĩ gũcaria kũu nĩ gũcaria kũu na gũkũ Kahawa West. Ĩĩ. Nginya finally Ĩĩ. tũgĩkuona twakuonaga mathaa ma thaa ikũmi cia ũtukũ. Ehe. Tũgĩcũngacũnga hau hanini Ĩĩ. gũgĩkĩa. Ĩĩ. Gwakĩa rĩ nĩguo ndaingĩrire. Ngĩkora nĩma mũthuri ũrĩa ndĩroragĩra njata nĩwe woka. Ĩĩ. Ĩĩ. Gwĩ thayũ ĩĩ gwĩ thayũ. Nĩ atĩa gwathiĩ? Ngĩmũtarĩria ũrĩa gwathiĩ. Ĩĩ. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ Ĩĩ. ũrĩa mũthee witũ mekũmakagio nĩ story ĩyo mũthuri ũyũ ambĩrĩrie gũcimairwo. Ĩĩ. Ambĩrĩrie kuona tarĩ ũndũ mwega wa mũko. Amũkora. Nginya agĩtwĩra tondũ ũmũthĩ tondũ rĩu nĩ gwakĩa Saturday. Ĩĩ. Agĩtwĩra tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ thabatũ. Ĩĩ. Tũtihingũraga thingi. Thingira. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ. Rĩu No nĩ nĩ- mũthenya ũrĩkũ? Rĩu nĩ Saturday. Ehe. Ndĩracinyitũkĩtie Friday hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ twarara tũgĩcaria nĩ gwakĩa Saturday. Sunday rũcinĩ. Ĩĩ. Sunday kana Saturday? Saturday rũcinĩ. Ĩĩ. Rĩu atwĩra no nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ wa mũkora rĩ Ĩĩ. nĩ ekũhingũra thingi. Ĩĩ thingira. Woka wiki? Aca. Woka naũ? Nĩ tuoka na mũthee na mwanake wa mũthee mũkũrũ mete marĩ gakari-inĩ hau bara ngĩmeta. Nĩ somehow no maretigĩra. Ĩĩ. Nĩ akũrinũ somehow hena ũndũ matiendaga stories ciragwetanio nogo. Ĩĩ. Nĩ metigĩrĩte ũhoro ũcio mũno. Ĩĩ. Nĩ mawĩthemaga mũno. Rĩu andũ nĩ mawĩthemete Ĩĩ. na ngakĩingĩra ndĩ ika. Ĩĩ. No after matwatonya kumbe ona mũthĩo mzaĩ gĩtaũ nĩoĩ mũthee wakwa. Ah, ĩtarĩ ona mũthuri njũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, anga nĩ mamenya. Mamenyana. Kĩhingũrerwo. Ĩĩ. Ona akĩamba gũtũ welcome na ũhoro wa gĩthomo tondũ gĩthomo gĩkĩ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rĩ Ĩĩ. nĩ kĩrĩ maana mũno. Ndiũĩ kana hau nĩ ũmenyaga. Gĩkũrinũ. Rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ gĩthomo gĩkĩ gitũ. Ĩĩ, gĩa gĩkũrinũ. Ĩĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũrinũ. Ĩĩ. Tondũ ĩno ti kanitha. Ĩĩ. Nĩ tũbatiĩ hau gũkorwo tũkĩmenya gĩkĩ gĩtagwo gĩthomo. Ehe. Angĩkorwo no ũririkane ona niĩ nĩ ndirikanaga ona ta cũcũ witũ rĩ. Ndakũragia nĩ gũtanoka we nĩkĩ we no ũmũthĩ ndinakuona kanitha. Ĩĩ. Akũragia ũmũthĩ ndũnoka gĩtho. Gĩthomo. Ũmũthĩ ndũnoka gĩthomo. Ĩĩ. Gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ nĩ kĩrĩ maana nene mũno rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ kĩarĩ na Gĩkũrinũ wamũro wake. matiugaga kanitha. Maugaga Matigaga gĩthomo. kanitha ona cũcũ ahurũkire oĩ nĩ gĩthomo. Oh, ĩĩ. Nĩkĩo twĩtaga wa gĩthomo. Ĩĩ nĩ ugaga nĩkĩ. Ah, ndiakĩmenya ũmũthĩ niĩ. Ĩĩ ni Ehe. kĩarĩ gĩthomo you see. Ĩĩ. Rĩu rĩ mũthuri agĩtwerwo kamu hau na akĩamba gũtũria atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ mwĩciragia nĩkĩ akũrinũ a tene matathiaga thukuru. Ĩĩ. Tũkĩrĩarĩa mũkwa hau na mzee na kana nĩkĩ matathiaga thibitarĩ. Ĩĩ. You see. Ĩĩ. Akĩambi ĩgũtwerwo kam na wĩtĩkio witũ. Ĩĩ. Nĩgetha tũtikeigue nĩ ta twĩ gwa Karumanzira. Ĩĩ. Agĩtwerwo kamu akĩnjĩtia ngundi ĩrĩkũ. Ĩyo. Ngundi ĩrĩa yahingũrwo rĩ Ĩĩ. rĩu we rĩu nake athire rĩu amĩhingũrĩte ĩtarĩ na Steve ageretie akaremwo. Ĩĩ. Ageretie ageretie kuoya kara gaka ikĩrema. Mũndũ ũrĩa wahingũrire nĩ mũthee Ehe. na rĩu mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Nona yahingũrwo ũguo. Ĩĩ. Indiuma na tũhiga twanana. Ĩĩ. Rĩu he kanyamũ kangĩ karĩ ho itoĩ harĩa kehithĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kahanaga ritho. Kahanaga gabegũ. Ĩĩ. Ta ka ritho ũguo. Ĩĩ. Kau nĩ kwathire oete. Ĩĩ. Kau. Ehe. Agĩtwĩra gĩkĩ rĩ Ĩĩ. nĩkĩo kĩheo kĩa mwanake ũrĩkũ? Ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩake anyitũkie. Ĩĩ. Na nĩ kĩheo tũrakoretwo twetereire mũno rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ. Rĩu nĩ ũcio ũramwĩra? Rĩu nĩ mũthuri ũratwĩra. Ĩĩ. Na rĩu rĩu nĩ mwanake ũgũkorwo na mbara nyingĩ mũno Ĩĩ. na mbara nene mũno tondũ rĩu maũndũ marĩa ekwambia kũnyitithanio namo Ĩĩ. nĩ maũndũ na matarĩ ma rika rĩa Rĩake. Ona nĩ maũndũ rĩngĩ magoka. Ĩĩ. Na kana rĩngĩ nĩ maũndũ aranyitithanio namo ma tene Ĩĩ. marabatara na ihinda rĩrĩkũ. Rĩrĩ. Tũkĩaria hau nĩ twaririe maũndũ maingĩ. 1 2 1 2 1 2. Rĩu niĩ na ndimenye. Ĩĩ. Agĩtwĩra rĩu ũyũ gũtirĩ kĩgiria kĩa mwanake ũyũ wanyu kũhingũrĩrwo kĩ Ĩĩ. State House. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩgi Kĩgiria. Niĩ ngarigwo State House ndagĩra kĩ serious. Ehe. Niĩ ngona either no twathire rĩngĩ tũkĩ dance wega ĩ. Ĩĩ. Tũkĩrwo nĩ mwa invite mũkainĩre baba yo. Ehe. Niĩ nĩguo ndeciragia. Ĩĩ. Ngĩinũka. Ta reke ngwĩre, wewe, hau nĩho meciria makwa rĩu makorwo makĩgarũrwo. Kĩu kĩheo waigua atĩ ndanyitũkirie ũguo, ti gakarana kana kĩ. Nĩ nyandĩkĩte mohoro maingĩ mũno Latharo, na nĩ na nĩ njarĩtie mohoro maingĩ mũno mahanĩte tarĩ mogũrũki, no no mũthenya ũtakĩte andũ makore kumbe nĩma maũndũ mau mothe nĩmo marabatara nĩ ihinda rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga ihinda rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Kwanza gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ. Meterere, prepare for changes gĩthomo-inĩ. Hau nĩ ndakwĩra guaranteed 100%. Nĩ tu haya nĩgetha tũnyihanyihie rũgano rũrũ tũro nĩ rũroneka nĩ rũnene rĩ, ona tuĩka nĩguo mwĩroreri witũ angĩenda mũno rĩ, nĩ rũnene ũguo rĩ, Nĩ mwauma kũrĩa kwa mũndũ ũrĩa ũmwĩtire wa kĩ? Rĩu ũcio nĩ mũndũ mũgo kana? Rũrĩa rĩu nĩ mũndũ mũgo. Haha. Rĩu mwĩ kũrĩa kwĩ mũndũ mũgo. Nĩ akũnjũra ngundi. Nĩ akwĩra maũndũ maku atĩ mothe nĩ me anga kĩ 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 guo. Ona State House nĩ ũrĩhingũrĩrwo. We Na nĩ ũiguĩte nĩ ndathiĩte magũrũ? State House. Ĩni. Nĩ tũgũkinya hau wathiĩte. Haya rĩu rĩ nĩ uma kũrĩa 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 kwĩ mũndũ mũgo. Mũrĩ o kũu. Rĩu nĩ twauma nĩ twainũka. Mwatiganire atĩa nake rĩu na mũndũ mũgo ũcio? Nĩ twainũka rĩu nĩ kũinũka kana nĩ mweranire atĩa nake? Rĩu nĩ rĩu mũtingĩgĩtinda hau. Na mũthee wa mbere etereire tu one mwana wake nĩ ahona. Rĩu Ũrĩa we mũthee onire tarĩ kũhona ndahona rĩ, nĩ kuona atĩ nĩ ndahorera, nĩ nda realize ndirĩ na kĩremba, nĩ ndoha, nĩ ndakuĩte mbica ya guka, ya guka Mũcendo, ndarĩ nayo guoko. Na agĩtwĩra ũyũ mwanake angĩatica age ĩno mbica, angĩũka na tĩri wa gaburi ka gukawe. Mũthee akĩririkana rĩu ona tũtathiĩte kwa mũthuri ũyũ rĩ, ta wiki ĩmwe mbere rĩ, nĩ ndamendete nĩ ngũcimbũrania gaburi ka guka. Rĩu agĩ connect ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Na ũyũ wagwetwo nĩ mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Akĩmwĩra haiya, ona nĩ aratwĩrĩte nĩ egũgacimbũrania. Nĩwona? Rĩu agĩtwĩra rĩu rĩ, inyuĩ mũtirona nĩ ahorera. Ona ndakĩoheire hau. O hau hau thĩinĩ rĩ, noho monire ndakĩohe. Ndakĩohera. Na nyamũ ciakwa agĩkĩnjoke. Agĩgũcokeria. Nyamũ cia mbũgũ icio rĩ, tondũ story yacio nĩ ndaihu mũno rĩ, no ũndũ ngũ promise mwĩroreri, ĩyo nĩ story ĩkũmũkinyĩra kahora ũhoro wa mbũgũ icio, tondũ mwĩtĩkie kana mũrege, icio mbũgũ mũraigua ngĩheana ũhoro wacio, nĩcio njeterere nĩ rũrĩrĩ. Hau wĩtĩkie na thayũ. Agĩgĩcinjokeria. Harĩa irĩ no niĩ njũĩ. Tondũ nĩ haraihu mũno na meciria maku. No irĩ o ha? Irĩ o ho. No rĩu rĩ, ciathire cigĩ connect rĩu na gĩthomo gĩkĩ gitũ. Nĩkĩo niĩ njugaga niĩ niĩ ndirĩ wa kanitha ya akũrinũ, niĩ ndĩ wa gĩthomo kĩa gĩkũrinũ. Ciathire i connect ĩte, ngĩkora atĩrĩrĩ, he mũthee twĩrĩgĩte kũhurũkia ũrĩa etagwo Joshua Mwangi. Joshua Mwangi he gĩthomo etanĩte. Na he ndũmĩrĩri aheanire. Ũngĩthiĩ ũthome ndũmĩrĩri ĩyo ya 2019, rĩu nĩ ũgũkora anja cia ũhoro ũyũ nani wacokire kũngora ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Ngwĩre ũndũ ũmwe, na hau nĩ awandĩkĩte na njĩra nguhĩ mũno, akaiga o ta ũrĩa Ngai aragĩria maithe, ona ũmũthĩ ũyũ Latharo, Ngai no aragia, na no aragĩria andũ ake, na agatwĩra mũgambo wa Ngai ũgĩũka, nĩ wendaga mũndũ mũtheru, ũtheretio nĩ Roho. Nĩ Roho. Rĩu andũ no mone tarĩ kũgũrũka ndagũrũkire. No niĩ Latharo kuma hĩndĩ ĩyo waiguire story ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ, niĩ kaĩ ndũraga o ndĩthera. Wĩtheragia. Kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrathwo nĩ Ngai wakwa. Ĩ? Na ũhoro wa maandĩko. Nĩwanyita? Nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Ũyũ wĩ haha mbere. O ta ũrĩa nĩũĩ no kwarathĩtwo atĩ wa gwĩtheria agathiĩ na mbere na gwĩthe. Na gwĩtheria. Nake wa kwagana agathiĩ na mbere na kwaga. Na kwagana. Na gũtirĩ mũndũ ũkamenya kĩ? Gĩtũmi. We ndũkamenyaga gĩtũmi. So rĩu andũ rĩu nĩ maraikia maitho ma na igũrũ. Makona J Cash, Materu ndarenja, Marasta ndarenja, nĩkĩ mwĩrĩ ũcio nĩ wathiĩ thĩ mũno. Niĩ ndirĩ mũcenjanie. Hatirĩ handũ ndĩ mũcenja. Wĩ mũcenjanie. Niĩ no niĩ J Cash ũrĩa andũ maro. Maroĩ. Ĩ tondũ nĩndĩrakuonire nĩgetha nĩgetha rĩu ona ngwethe wega nĩ Friday. Ndakuona ũgĩthaka mũbira ngĩona mũndũ mũgũrũki ndangĩthaka mũbira atĩ. By the way, na ndakwĩra Mũbira ũyũ. mũcara wa mũbira ũcio nĩguo ũraimire karatũ karĩkũ? Ĩ? Niĩ ona ndirĩ ndarĩhwo nĩ Nĩ kega. gũthaka mũbira. Haya, nĩgetha nĩgetha tũtithũrĩkĩirie na story ĩno mwĩroreri wakwa nĩ tũrĩmĩrehe rĩngĩ nĩgetha twĩre ũhoro wa mbũgũ icio tondũ no twende kũmenya. Ta rĩu niĩ nĩabundithia ũhoro ũngĩ. Niĩ ndiroĩ gĩkũrinũ gĩtiĩtagwo kanitha gĩtagwo nĩ gĩtiĩtagwo ndĩtagwo kanitha nĩ gĩthomo gĩa kũrinũ. Nĩ gĩthomo gĩa kũrinũ. Na ngomakie. Ratharo na mwĩroreri amakĩre o hau. Gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũrinũ nĩkĩo kĩroya ũthamaki. Hau wĩtĩkie. Mweri wa ĩnana. Mweri wa ĩnana. Mũkũrinũ atuo president kana? Nĩwona gĩthomo gĩkĩ gĩa gĩkũrinũ nĩkĩo kĩroya ũthamaki. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio thaa ici no ũkorwo ũgĩ sound ona ndiũĩ nĩ ta atĩa. Nyita kĩrĩ kĩndũ ndĩranyita. No anga no ũnyite ũndũ? No mwĩtĩkie atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ gitũ twambie gwĩkumutha. Ĩ? Ũthamaki nĩ ũroywo nĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ. Gĩa gĩkũrinũ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra haha gĩkũrinũ kĩraherwo wĩyathi tondũ gĩkũrinũ gĩtirĩ kĩaheo wĩyathi. Gĩkũrinũ gĩtirĩ kĩaheo wĩyathi. Haha gĩgũkorwo gĩkĩherwo wĩyathi haha ũũ rĩ, tondũ hena ũndũ ũgwĩkĩka gĩkũrinũ gĩkorwo gĩkĩheo wĩyathi rĩ, wĩyathi ũcio ti ũndũ ũngĩ. Ũcio ũthamaki ndũkauma gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ. Koguo rĩ, kũringana na ũhoro ũyũ rĩ, na ũmũthĩ ũrĩa tũkwendaga mwĩrirĩrie mũrĩrĩri witũ anyite na aigue na gũtũ gwake wega rĩ, ndũrĩ mũgũrũki. Ai. No mũndũ no one ũgũrũki na kivyake. Ta rĩu we nĩũrona ndĩ mũgũrũki? Aca. Rĩu nĩ kũrĩ ũĩ niĩ ndĩ mũgũrũki, anyonaga akora ihenya. Na nĩ kũrĩ ũĩ atĩ niĩ angĩigua hena andũ maigaga ndĩ mũgũrũki nĩ kũmaka angĩmaka. Orie ũũ, Rasna kana ũũ? Ai atĩa? So, niĩ nĩ njoetwo na njĩra nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ maranyona makaremwo nĩ kũruta wĩra. Nĩ kũrĩ andũ maranyona makona ai hena ũndũ ũcenjetie. Nĩ kũrĩ andũ maramenya niĩ meciria makwa me 100% sober. So, nĩ kũraringana na muoere wa andũ, wa mũndũ. Ĩĩ, wa mũndũ. Na he hĩndĩ ndonete, ndiũĩ kana no haha ndonete ka video kana nĩ mbica. Ha, wĩna njatanga mũgwanja, ũkageria gũtarĩria anga njata nĩ kĩĩ. Haha, haha by the way, haha ti hĩndĩ ndaingĩra. Haha ona nĩ tũrarĩte. Tũcurĩtie bendera ya bũrũri ha. So nĩ kĩũndũ gĩũkĩte ũguo Ratharo gĩgĩ process. Ĩĩ, na ũndũ ũyũ tondũ no ũrĩkinya mũthia waguo rĩ, ũrĩkora atĩrĩ Ratharo, ah, ĩ kumbe ona gĩtiarĩ kĩoneki kĩa J Cash, kumbe nĩ kĩoneki gitũ, kumbe ona ndĩ Ratharo nĩ kĩoneki gĩakwa. Nĩ ũgakora nĩ ũndũ mũnene ũyũ wĩ haha. Ĩĩ. So, njata ĩyo wonire ndĩ nayo rĩ, nĩ njata ĩrĩa ya Daudi. O yohithanagia ũhoro wa thayũ na ũrũmwe harĩa na wendani hau. Ĩkohithania kĩhoto ha na wĩyathi ha na gũtherema ha. Maũndũ mau matandatũ rĩ, manyitithanio nĩ ũthingu rĩ, njĩra nĩ atĩa mũtangĩka? Njĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩmũkĩra mũngĩohithania njata ĩyo? Ndingĩhũrwo nĩ Russia. Atĩa? Ta ũtaigua mahinya ma thĩ matikahota. Mahinya ma thĩ. Gũtũtigithania. Ĩĩ, ti andũ angĩ. No wandĩkire rwĩmbo rũu? Nĩ Daudi Kĩgu. Nĩ Daudi. O wa gĩthomo kĩrĩkũ? Gĩthomo gĩkĩ. Agĩtwĩra mahinya ma thĩ. Matikahota. Matikahota gũtũtigithũkania na wendani ũrĩa Gatũrũme atwendete na. Naguo. Kana nĩ ng'aragu, kana nĩ kwaga nguo, kana nĩ kwĩhĩrwo nĩ ruo, gũtirĩ ona kĩmwe. Ĩ tũngĩtĩkia. Twĩtĩkie ũrĩa kũrĩ pi. Ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩ no mũtonge mũno. Kwanza gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ gĩthomo gĩgũkorwo kĩ mbere, nĩ gĩthomo gĩgũtonga mũno Latharo. Ndakinyia hau. Ndakinyia hau. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũtonga mũno. Wewe mũno mũno mũno. Tarona gũkũ. Haha mũtumia nĩ ndĩretha. Haya. Wa noti. Wauga atĩ gĩthomo gĩkĩ rĩ, wauga gĩthomo gĩkĩ atĩ nĩ gĩgũtonga mũno thutha ũyũ. Thutha ũyũ, tetĩkia atĩrĩrĩ Latharo, nĩ kũrĩ iroto nyingĩ mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu tũkwĩmenya gĩthomo gĩkĩ rĩ, indo iguaga somehow nĩ gĩtanagio na ũroti. Tondũ twĩtagwo aroti. Nĩwĩciragia nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa twĩtwo aroti rĩ, twĩ hakuhĩ mũno kuona ũndũ ũcio. Tondũ iroto, hena iroto nyingĩ mũno. Nginya ingĩ cikoragwo cikĩona mũtongoria ũyũ ũratũtongoria thaa ici, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Iroto nyingĩ mũno ciĩkuo. Inyitithanĩtie mũtongoria ũcio na gĩthomo gĩkĩ gitũ. Nĩ njũĩ ndũciũĩ, no cikorwo ci hingĩre. Nĩ iroto nyingĩ mũno na ingĩ ona cianonwo nĩ andũ matarĩ akũrinũ. Cikirie kũhinga. Na nĩ cikũhinga atĩa? Rĩrĩa ũkuona Uhuru rĩu ambia gũkorwo agĩceraceranga ũguo gĩthomo-inĩ rĩ, Ti kanitha-inĩ. Gĩthomo. Gĩthomo-inĩ. Rĩrĩa ũkuona Uhuru wa Kenyatta agĩũka gĩthomo-inĩ, ũkamenya tũkirie kũheo wĩyathi, tũkirie gũto Gũtobora. Tondũ gĩkũrinũ gĩtũire kĩũkombo-inĩ, we nĩ ũĩ ũguo. Ndiũĩ kana nĩwonaga ũguo, somehow hena ũndũ. Na rĩu rĩ, nĩ ũgwati mũno tondũ akũrũ nĩ mambĩtie kwĩhe wĩyathi. Nĩ tũikarĩte mũno ũkombo-inĩ, kwanza yuthi. Yuthi nĩ twambĩtie kwĩhe wĩyathi. Na andũ aya angĩ kwaria ũhoro ũyũ wa ma, gĩkũrinũ kĩngĩhe wĩyathi thaa ici, no gĩthũkie, no gĩthũke mũno. So akũrũ nĩ tweterere twambe tũtige kwĩhe wĩyathi. Twambe tũtige kwĩhe wĩyathi. Nginya rĩrĩa mũkuona mũthamaki witũ ambi gũcera gĩthomo-inĩ rĩ, rĩu mũmenye atĩ icio nĩ ndariri cia kũmũmenyithia atĩ wĩyathi witũ nĩ mũki Nĩ mũkinyu. Nĩ mũkinyu. Na wĩyathi rĩu ti atĩ rĩu twĩkage ũrĩa rĩu tũkwenda. Aca, nĩ wĩyathi wĩna cama mũno. Tondũ rĩu ũgũkora rĩu nĩ hĩndĩ gĩthomo gĩkũgĩa mũrĩo biũ. Ĩ wĩyathi wakinya, freedom. Freedom nĩ ĩtwaranaga na raha wega mũno. Freedom ya gĩthomo. Nĩ imagine wĩna freedom ya gĩthomo. Wa mbere, angĩkorwo wĩna freedom ya gĩthomo kĩu rĩ, nĩ kuma gĩkuma mũkaro kana nĩ gũcoka gĩgũcoka mũkaro? Nĩ gũcoka. Nĩ gũcoka gĩgũcoka. Ĩĩ. No kĩngĩhũthĩrwo na njĩra njũru rĩ, nĩ kuma gĩkuma. Ĩni. Rĩu thaa ici nĩ kĩambĩtie kwĩhe wĩyathi. Na kĩambi kwĩhe wĩyathi. Nĩ kuma gĩkuma. Gĩkũhurunjũka, ĩĩ. Gĩkũhurunjũka gĩthire piũ. Rĩu gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa gĩkũrinũ. Wĩyathi witũ nĩ mũki? Nĩ mũkinyu. Nĩ mũkinyu. Josh, Josh nĩ ngwenda twĩrire mwĩroreri atĩrĩrĩ. No tũrĩkorwo no tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũnene mũno wa Joshua. Nĩ tũrĩũka rĩngĩ tũtarĩrie ũhoro wa njata icio wagweta, maũndũ macio wagweta. Nĩ ũrĩtũtarĩria ũhoro wa maũndũ njata. Ũcoke ũtũtarĩrie maũndũ mangĩ maingĩ. Na no ũrĩtũtwara kwĩ mũndũ ũcio wa mbũgũ. Mũndũ ũcio wa mbũgũ wamwĩta ũ? Etagwo Gĩtaũ. Rĩu ĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ? Etagwo Mũithiĩgeni Gĩtaũ Ng'ang'a wa Mathu. Ũkũmwĩtĩte rĩrĩ? Mũndũ mũgo. Mũndũ mũgo. Ĩĩ. Mũndũ mũgo ũcio tũikare thĩ nake ha? Haha. Nĩgetha ambe eherie andũ meciria ma atĩ mũndũ mũgo ti mũrogi. Nĩguo. Tondũ andũ aingĩ a Gĩkũyũ moĩ mũndũ mũgo nĩ mũndũ mũrogi. Ah, mũno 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 mũno. Nĩwanyita? Nĩguo. Maũndũ macio mothe nĩtũ ndereti ĩno tũtinamĩtigĩra haha. Aca. Nĩ tũgũthiathia Nĩ nayo. njariĩ mũno. Nĩ njariĩ. Nĩguo Ratharo. Nĩgetha nginya ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, meciria maku ma kwenda, ĩhĩ, ona tũtarĩkĩtie ta tũre, nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gũikara gĩthaka? Tondũ gũkũ nĩ gĩthaka, nĩ mũtitũ. Ratharo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũkirie gũciarĩrwo ũthamaki. Na ũthamaki ũciaragwo ngoro cihũire ruo. Ona ũthamaki ũyũ tũkoragwo naguo ũyũ ũratwatha thaa ici rĩ, nĩ ũmenyaga waumire o gĩthaka. No kuo waumĩte. So gĩthaka nĩ gĩkoragwo gĩkĩohania na maũndũ maingĩ mũno. Gĩthaka andũ nĩ matonyaga rĩngĩ magĩtheria. Niĩ gĩakwa ndatonyire gũkũ nĩ tondũ wa mbere wa mahoya makwa niĩ personally, ma nyũmba itũ na ma bũrũri witũ. Kĩu nĩkĩo kĩandonyirie gĩthaka. Gĩa kerĩ, kĩheo kĩu waiguire ndanyitũkia rĩ, nĩ kĩheo i ndĩraigua nĩ ndĩratarĩria ũndũ atĩ ona ũmũthĩ ũyũ Ngai no aragĩria andũ. So nĩ ũndũ ndehereirio andũ aitũ, bamĩrĩ yakwa, ngĩtigithũkanio biũ atĩ rĩu niĩ rĩu ndĩ mũndũ rĩu wetereire o Ngai andongorie tondũ nĩwe ũĩ harĩa aranjereke. Arakwerekeria. No rĩu ihinda rĩa kuma gĩthaka rĩ, ona nĩ njũĩ, nĩ ũrona rĩu nĩ nyambĩtie gũkorwo nĩ ndĩraumĩra. Ũraumĩra. Bas. Rĩu itigũkiumĩra na gũkĩambĩrĩria wĩra. Na tũgũgĩtũra gĩthaka. Aca. Aca. Mwĩroreri wakwa nĩ thengiũ mũno nĩ kwĩrorera video ĩno. Na ũririkane gũ subscribe, kũ like na gũ share o hamwe na gũ comment. Na Joshua ũhoro wake tũtinarĩkĩria haha. Nĩ tũgũka nĩ tũgũkorwo na tũ topic tũingĩ mũno tũkĩaria na Joshua nĩgetha tondũ rũgano rwake nĩ rũraihu mũno tũngĩanjia kwaria haha no twarire kĩndũ ta mathaa ta mũthenya mũgima nĩgetha tũtarĩrie maũndũ macio ndakorwo ndamwĩra hau thutha-inĩ tondũ nĩ ũhoro tũngĩenda andũ maũnyite na njĩra nene mũno o harĩa hothe mũndũ arĩ, arata, andũ arĩa othe mendete gĩkũrinũ ũguo. Na angĩkorwo wĩ hau wĩ mũkũrinũ harĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio wothe Joshua aria, kana ũngĩenda kũgweta harĩ ũhoro ũcio Joshua aria, no ũkĩnyone twaranĩrie, kana tiguo Joshua? Nĩguo, nĩguo ratha. Na rĩu tũkiuma mĩtambo-inĩ, Joshua, he rwĩmbo rũngĩ wendete rwa gĩkũrinũ? Kana ũnjĩrire wendete ciothe? Niĩ Nĩ rũrĩkũ ndiciendete. rũngĩ rwĩ meciria-inĩ ihenya tũrũine? Rũrĩa rwĩ meciria-inĩ rĩ, Ĩĩ. Tũkiuma rĩu tũgĩ sign out tũkiuma mĩtambo-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ rwĩmbo rwĩragwo Mũhonokia arogocwo. Ĩni. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesu. Nĩ tũmũhe mĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ Mũgũri. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega, ĩ nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania macaitani ona njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhokete, tũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũrũmĩrĩri ningĩ mwendani. Hinya wothe wa caitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesu na arĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya, na nĩkuo tũgathakario, na tũkahana ta Jesu mũkũri witũ. Mathangania macaitani ona njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhokete hinya wothe Acaitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesu na arĩa endete. Ũka Mwathani ũtonye thĩiniĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu ũtonye thĩiniĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩ ngwenda mũno ũtonye thĩiniĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaĩ ingĩkũgwata ũgeni atĩa, tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe. Mathĩna macio manyonagia atĩ nĩ bataragio, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩre mũciĩ wa ngoro yakwa. Theria ngoro yakwa nĩ njũru, nĩgetha ĩtuĩke nyũmba theru, nina nduma ya wĩhia na thahu, nĩngwenda Jesu tonye thĩiniĩ. Amen. Ngai amũrathime na amwende mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na amũrathime na irathimo cia ũnene wa matu-inĩ iria itaumagwo nĩ thutha nĩ maithori ona kana kĩeha. God bless.